Thikimu ya mũcere ya Mwea ĩkoragwo mwari wa mbere harĩ kũhũnia thoko ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ, amu gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mũcere wothe ũrĩa ũrĩagwo gũkũ ũkoragwo umĩte thikimu-inĩ ĩyo. Rĩu makiri ma arĩmi a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka kumana na kũrugũrio wa gĩthĩi gĩkĩ kĩa mũcere kĩrĩa gĩakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 300 na gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũninĩra arĩmi thĩna wa wagi wa thoko, amu gĩthĩi gĩkĩ kĩrerĩkana kĩrĩthĩaga tani 120 cia mũcere o mũthenya. Thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ mũcere ũrĩa tũrĩkorwo tũgĩstore thĩinĩ wa mwaka nĩ makĩria ngiri 50 ngonia o thĩinĩ wa mwaka nĩ tũrĩkorwo tũkĩigĩra arĩmi. Ũguo gũtirĩkoragwo na mũcere ũgĩthũka tondũ nĩ wagire gwa kũigwo. Mbere na kũu thutha mũcere ũkoretwo ũkiurĩrwo, ũkoretwo ũkĩora tondũ gũtirakorwo na storage cia kũigana. No rĩu arĩmi nĩ megũteithĩka na njĩra nene mũno. Thĩinĩ wa wendi wa mũcere nĩ tũrona ũgarũrũku, nĩ gũkũgarũrũka nĩ tondũ tũrarĩ kũndũ thĩinĩ, no ithaa rĩrĩ twĩ barabara kũrĩa ngari irahĩtũkĩra ciumĩte Meru, ciumĩte Nairobi, na customer aingĩ nĩ marihotaga kũingĩra nĩ tondũ mbere nĩ maraiguaga nĩ kũraihu nginya makĩgĩra mĩcere itũ. Koguo twĩna gĩkeno na nĩ tũrona nĩ tũkũbaindĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Gĩthĩi gĩkĩ oho gĩkorwo gĩteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mabroka arĩa makoretwo makĩingĩra ũrĩmi ũyũ na gũtiga arĩmi magatara hathara makĩria rĩrĩa magũrĩrwo magetha mao na thogora wa thĩ. Kũrĩa ndĩramanengera makanĩke nĩ free, kũrĩa ndĩramaigĩra storage nĩguo mũcere metere mũthenya ũrĩa ngũmathĩra still no free. Ũguo niĩ ndaithĩtie mũrĩmi na njĩra nene, nake mũrĩmi ahote gũteithĩka na hingo ciothe arĩma akarehage mũcere gũkũ nĩguo atige kũhinyagĩrĩrio nĩ brokers. Nĩ gĩkũgarũra mĩtũrĩre itũ na njĩra nene mũno tondũ nginya nĩ ararora mwananchi wa kawaida, mũndũ atena kĩndũ tondũ wana waka gũkũ nĩ ũgwĩkinyĩra kũbetũkĩra kwendia mũcere waku na nĩ ũgũtetheka mũno makĩria. Gũkũ mũndũ ambagia na banini no ũgĩkinya mwaka wa mbere wa kerĩ ũgakorwo wĩ kũnene mũno tondũ nĩ twendagia mũcere na twendagia mũcere ũrĩa mwega, nĩkĩo gũkoragwo na mbiathara ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno. Kũringana na mũcere ũrĩa ithuĩ tũthĩaga nĩ mũingĩ, capacity yaguo nĩ mũingĩ thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kana factory ĩno. Ũguo no tũrie thirikari ĩtĩkĩre gũkoragwo ĩgĩtwoera nginya mũcere tondũ nĩ wa high quality, ona kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũkĩthĩo na kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũkĩmenyererwo nĩ hotagwo kũgitĩrwo tũkorwo tũkĩruta the best grade thĩinĩ wa factory ĩno. Nĩ waki wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, amu igũrũ rĩa kũguna arĩmi gĩgũteithĩrĩria harĩ kũhe andũ ethĩ mawĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.